Twĩ kanitha-inĩ nĩ twarurumũra wĩra wa gũthambia mĩtoka nĩgetha andũ aitũ a yuthi matige gũikara marĩ aindo. Na ta ũrĩa ndagwetera kanitha-inĩ, rĩu ihinda nĩ ithiru ritũ rĩa kũhe andũ mũgate. Rĩu nĩ tũmahe ũrĩa mekuona mũgate. Tũtikũhe andũ ndwano magatege thamaki, na kũngĩhotekeka tũmateithie nĩgetha magĩe na karia kao, fish pond yao. Na nĩ ngwenda kũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa Akristiano a ACK Emmanuel Kikuyu kũũni andũ acio, andũ ethĩ a kanitha arĩa makoretwo magĩstruggle na njohi. Na no tũrie andũ angĩ arĩa mwĩ kũu nja mũngĩenda kũpatina na ithuĩ, mũrĩ open na mwĩ karibu sana nĩgetha mũpatine na ithuĩ ũhoro wa kũ empower andũ aitũ ethĩ na mbeũ njĩthĩ, nĩ anake na airĩtu. Na nĩ mũĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya nĩ tũgũmĩirwo mũno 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 nĩ ũndũ wa andũ kũnyua njohi na kũnyua ndawa cia kũrebia na kwĩruta muoyo. Andũ ethĩ makerutaga muoyo na mareruta muoyo tondũ wa kĩ? One, andũ aya nĩ very desperate. Mũndũ ndarĩ wĩra, ndarĩ na irio, thiĩ njohi-inĩ, arĩa angĩ megũthiĩ ũmaraya-inĩ, arĩa angĩ megũthiĩ ndawa-inĩ. Na nĩ tũrenda rĩu kũ empower othe airĩtu na anake nĩgetha magĩe na ũndũ mangĩkaga, magĩe na income yao, na kĩndũ kĩu kĩrĩa gĩgũgĩcoka kuoneka gĩkarĩha maĩ ma kanitha, gĩkarĩha thitima ya kanitha. Na this is the way to go. Ũguo nĩguo tũragĩka, na nĩ ngũcokia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa erori aitũ na arĩa mũtũhete support. Hena ũhoro ũcio ũraumĩra. How are you feeling about this initiative that you have launched today? Today, actually, our youth church have just launched the car wash project. It's just right behind us. We are starting, we will be starting soon to wash cars, and we are inviting every person around, within, and from far to come here and support us.